Sasa nĩndakũgeithia we mwega. Nĩndĩraikarĩte kwa ihinda hata nilikuwa na wa miss tu sana. Nĩnjũkagĩria Ngai ngatho nĩ kũndathima nawe ũgatuĩka wa gũthikĩrĩria na gũthikĩrĩria ngĩthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai arogũteithia tũgĩthiĩ kũingĩra 2026 Ngai arogũteithia ũtuĩke wa kũmũmenya na njĩra ĩngĩ na atuĩke wa gũcenjia mũtũrĩre waku na njĩra ĩngĩ ya mwanya mũno makĩria. Nĩgũkorwo nĩ ũramwetha tondũ haha tũthomaga Biblia. Ngĩhoko nawe nĩwoyaga ihinda rĩaku rĩa gũthoma Biblia na ũgatuĩka wa kũhoya. Gĩtũmi kĩrĩa tũthomaga Biblia nĩ gĩkĩ: tutuĩke kũmenya maũndũ marĩa Ngai endaga, like vile Mungu anatakanga tuishi, tondũ he ũrĩa Ngai endaga ithuĩ Christian tuikare, but ndũngĩmenya ũtangĩthoma kiugo kĩa Ngai. Koguo no nginya woe ihinda rĩaku ũthome Biblia nĩgetha ũmenye ũrĩa Ngai endaga tuikare twita Christian. Na rĩu rĩ, to gũthoma tu, Ngai nĩ endaga tũhoe, na twakũhoya tu tũhoe tũtegũtigithĩria, like uikare ũkĩhoyaga nĩkĩ? Tondũ nake mũcukani ndathiaga mburĩki. Ndũkanakiri ũguo wĩcirie ngoma nĩ athiaga mburĩki. Aca, akoragwo wĩra-inĩ mathaa 24 hours. Rĩu weri ũhoire rita rĩmwe wiki, ũthire fasting rita rĩmwe mwaka. Ona harĩa tũhĩtagĩria, but no ngwĩhoe na gĩtĩo mũno makĩria. Emu yakwa gũthoma kĩrĩkanĩro rĩ, nĩtũtuĩke kũmenya wendi wa Ngai, na twakũmenya tu tũtuĩke kũmũkuhĩrĩria through mahoya, through fasting na through giving. Tondũ no wega Ngai nĩ augaga hutiai ciana cia ngoriai, atumia ndigwa, na mũcirage cira na kĩhoto. Ũngĩkorwo ũrathikĩrĩria video ta ĩno wĩ judge, wĩ mũndũ ũrakorwo nĩ ũrarũgamĩrĩra handũ ũratuithania cira, hingo ciothe rũgamaga na kĩhoto, tondũ Ngai nĩ endete mũndũ wothe ũracira cira na kĩhoto. Hamarĩtwo njĩtagwo Magdalene Nyambura, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Ndikoretwo YouTube kwa ihinda, but now I'm back. Tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na kũmenya wendi wa Ngai thĩinĩ wa, yani nĩkĩ gĩtũmi tũgombirwo nĩ o mũndũ athiĩ akĩmenyaga ombirwo nĩkĩ na nĩ atĩ ũbatiĩ gũikara mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Rĩu rĩ, tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 2 tũmenye rũgano rwa Jesũ kidogo, na tondũ gakenge nĩ karaciarwo, yes, na no wega gatuĩke ga gũciarwo nawe ngoro-inĩ yaku, tuĩke wa gũcenjia maũndũ maku. Ũngĩkorwo this year 2025 kwĩna maũndũ ũrekire mataratwarana wega na, yani mambo zenye unaona haha nĩ ndĩrabatara gũcenjia here and there, no wega 2026 utuĩke wa gũcenjia. Niĩ rĩu ndihoranaga na Christmas, aca nĩ gũkũwĩcĩra unhappy, ngakũwĩcĩra Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: tondũ twakorire Christmas ĩgĩcelebratewo, but no wega ũkĩenda kũmenya ĩcelebrateagwo nĩkĩ. Ĩ nĩma kwĩna mũthenya ũcio wĩtagwo 25, ĩ nĩma Jesũ aciarirwo mũthenya ũcio wa 20. No wega kwĩyũria ciũria nawe ũgeka ka research gaku. Twĩ hamwe? Rĩu rĩ, tũgũthoma Mathayo 2 na kabla tũthomete rĩ, rekei twambe tũhoye nĩgetha Roho wa Ngai atuĩke wa gũtũtongoria na atuĩke wa gũtũteithia na tũtuĩke akũgĩa na ũguũrĩrio. Okay, tũtuĩke kũhoya. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, Baba, amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ na kuma tũnini twitũ. Baba, nĩ tũmbũra atĩ we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Niĩ ndĩ Magdalene Nyambura, Mwathani, njohera mehia na mawaganu makwa marĩa njĩkĩte mbere ya ũthiũ waku. Baba, ndagũthaitha tu Ngai, reke mahoya makwa matuĩke ma gũkinyĩra na matuĩke ma kũhinga. Mwathani Baba, kwĩna andũ marathikĩrĩria matete mwĩhoko, kwĩna andũ marathikĩrĩria makĩrĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, kwĩna andũ marathikĩrĩria marĩ arwaru. Baba, ngahoya tu tondũ wĩihũrĩtwo nĩ tha Ngai, tuĩka wa gũcerera o mũndũ harĩa arĩ, mũndũ wothe ũgũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ harĩa hothe arĩ. Ngai, mũcerere na njĩra ya mwanya na ũtuĩke wa kũmũhe thayũ, kũmũhingĩria ibataro rĩu ararĩbatara. Mwathani, tondũ Ngai wakwa nĩ ũhingagia. Mwathani, ngĩthiĩ gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Mathayo 2 rĩ, Ngai ndahoya ũhũthĩre na ũndeithie, gĩtuĩke gĩa gũteithia mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ atuĩke wa kũmenya Matthew 2 yugaga atĩa. Baba, tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Matthew 2 ĩkuga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, thutha wa Jesũ gũciarwo kũu itũũra-inĩ rĩa Bethlehem bũrũri wa Judea. Jesũ aciarĩirwo Judea, bũrũri ũcio wetagwo Judea. Itũũra rĩetagwo Bethlehem, no wega tũmenye hau, hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Herode.
Andũ ogi a njata moimĩte irathĩro magĩũka Jerusalem makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Nĩtuonire njata yake mwena wa irathĩro na nĩtũkĩte kũmũhoya. Koguo na tene nĩ kwarĩ na andũ athomia njata. Maũndũ mangĩ ti hĩndĩ mambia. Rĩrĩa mũthamaki Herode aiguire ũguo, agĩtangĩka ngoro o hamwe na andũ a Jerusalem othe. Andũ a Jerusalem othe. Na arĩkia gwĩta athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na arutani a watho hamwe akĩmoria kũrĩa Kristo arĩ aciarĩrwo. Makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ Bethlehem bũrũri wa Judea, nĩ gũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii akoiga atĩrĩ, nawe Bethlehem kũu bũrũri wa Juda tiwe ũrĩa mũnini mũno wa athani a Juda, tondũ thĩinĩ waku nĩ gũkoima ũrĩa ũgathanaga, ũrĩa ũgatuĩka mũrĩithi wa andũ akwa a Israel. Nake Herode agĩta andũ acio ogĩ a njata na hitho na agĩtuĩria kuma kũrĩ o o ihinda rĩrĩa njata ĩyo yonekete, akĩmatũma Bethlehem, akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa kana kau. Marĩkia gũkona mũke mũmenyithie, nĩgetha ona niĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkahoe. Nao marĩkia kũigua ciugo cia mũthamaki magĩthiĩ, nayo njata ĩrĩa monete irathĩro ĩkĩmatongoria nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa kana kau karĩ. Rĩrĩa monire njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Nao magĩtonya nyũmba na makĩona kana karĩ na nyina Mariamu, magĩkainamĩrĩra magĩkahoya, magĩcoka makĩohora indo ciao cia goro, magĩkahe iheo cia thahabu na uvumba na menemane, na nĩ ũndũ wa gũkanio na kĩroto matigacoke kwa Herode. Koguo nĩ merirwo mũtigacoke kũu. Magĩcoka bũrũri wao magereire njĩra ĩngĩ. Marĩkia gũthiĩ-rĩ, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kana gaka na nyina mũrĩre Misri, ikarai kuo nginya rĩrĩa ngakwĩra, nĩ gũkorwo Herode nĩ egũcaria kana kau akorage. Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra akĩoya kana na nyina ũtukũ magĩthiĩ Misri, kũrĩa maikarire nginya rĩrĩa Herode akuire. Koguo thũ citũ ikoragwo citũthiũrũrũkĩirie, na nĩ wega gũikaraga na ujanja, ti hingo ciothe kũ revenge. Sometimes eherera acio marakũgia. Ngai arĩ na hinya wa kũnina mũndũ ũyũ ũrenda kũraga Jesu, but hakufanya hivyo. Na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũrĩa Mwathani oigĩte na kanua ka mũnabii ũkĩhinga rĩrĩa oigire atĩrĩ, ndetire mũrũ wakwa oime bũrũri wa Misri. Hĩndĩ ĩrĩa Herode amenyire atĩ nĩ ahenirio nĩ ogĩ a njata, akĩrakara mũno, akĩruta watho wa kũraga tũhĩĩ tuothe kũu Bethlehem na kũrĩa gũkuhĩ nakuo, tũrĩa twarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 2 gũcoka na thĩ, kũringana na ihinda rĩrĩa erirwo nĩ ogĩ a njata. Hĩndĩ ĩyo ũhoro ũrĩa warĩtio na kanua ka mũnabii Jeremia ũkĩhinga rĩrĩa oigire atĩrĩ, mũgambo nĩ waiguirwo kuma Rama, kĩrĩro na gũcakaya kũnene, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega kũhorerio tondũ itirĩ ho. Na rĩrĩ, Herode akua-rĩ, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ kũu Misri, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kana gaka na nyina mũthiĩ bũrũri wa Israel, nĩ gũkorwo arĩa mageragia gũkoraga nĩ makuĩte. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia. Thũ icio ũrona thaa ici kũhinyĩrĩirie-rĩ, kĩũndũ kĩu ũrona thaa ici gĩkũgiĩte-rĩ, nĩ kĩgũthira. Kitaisha tu, hakuna, gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Mũraika nĩ amwĩra atĩ aicokai. Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra akĩoya kana na nyina magĩthiĩ bũrũri wa Israel, rĩrĩa aiguire atĩ Arikerau nĩwe wathamakaga Judea handũ ha ithe Herode, agĩtigĩra gũthiĩ kuo, na arĩkia gũkanio kĩroto-inĩ-rĩ,
agithie bũrũri wa Galili agithie gũtũra itũra rĩtagwo Nazareth nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũrĩa warĩtio na tũnua twa anabii ũkĩhinga rĩrĩa moigire atĩrĩ nĩagetagwo Mnaziri. Amen, amen, amen. Nĩ hoto gũkinya rũgano rwa Jesũ. So far hatirĩ handũ waigua hagwetwo date 25 but rũu nĩ rũgano rwa Jesũ. Nĩaciarirwo thĩinĩ wa kũndũ gwetagwo Judea, gatũra kanini mũno getagwo ti gatũra kanini but itũra rĩetagwo Bethlehem. No Jesũ akũrĩire kũ? Nazareth, kũu nĩ kwarĩrĩirwo. Na nĩho ngũkinyia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Ngai agũtongorie na akwende mũno makĩria. Bye bye.